nä muini turorania nä muini uriku ucio ungienda gukorwo ukiaraniria nake 1-on-1 kana tumuhurire on air 0729 039 549. Hello Oromo FM. mundu wetwa tugiwe mwega Nyingi twanjathiririo tugikumo wa mbiriri. Mbiriri kwero atia Guku kwagirite muno. Twina thayo muingi tiga ukariwa ndirona no ni kuronekane gukura ndeka 12 cigiuka ya gukinya uguo. Ni utarithiririo ukona turoria atiriri mundu gwitwa njathiriria ni muini uriku ungienda tukorwo tukimuhurira thimu kuma muthenya wa rucio umurie ciuria cigana ona ate ni muini uriku ungienda tumuhurire thimu on air umurie ciuria cigana ona ni muini urikienda tumuhurire thimu ni murata wakwa muini witagwo Maina Kangoma ni ucio no ingienda tuhurire tondu no nyende kumuria ciuria ta 12 na nuthu 12 sawa aya natavutana na ni sawa tire thina ni gwithana na mundu gwitwa Maina Kangoma aya ndithirie andu eri raji ndithirie andu eri nyendithirie mundu gwitwo Mzee Mwangi Njogo ni murata wakwa muno na nemi ngire ho yitagwo Sudu ni magie karaji kega ndurajitera raji mundu gwitwo Tugi